Orege gonyite ogeni thiini wa tafarira ya uge waku mothe tukirongoreria horo wigie kuongerereka gwa ciiko cia kwiruta muoyo makiria guku bururi-ini na kuringana na riboti ya ruhonge rwa kuruira ihoto cia umundu ya thirikari maugite ciiko cia kwiruta muoyo ciongererekete makiria gatagati ka a Kenya a ukuru wa miaka 15 ginyagia 29 acio ni aria tungiuga ni andu ethi guku bururi-ini no ona mbere atucokete ndereti-ini itu ndiera tuthie kuria kaunti-ini ya Nyandarua tunyitanire na mwandiki witu wa mohoro Peter Mwangi nigetha nake atutaririe kana atunengererie meciria maikari a Nyandarua uhoro wigie ndereti itu ya muthenya wa mothe. Peter Mwangi akonera nyamukira mwaroni waku. Thengi muno ndamwamukiraga kuma mwena ucio wa Nairobi studio na guku ndi tauni ya Nyahururu na haha ndi na andu atongoria andu ethi tukigeria guthathaura makiria ndeto ire koretwo ikihiriria muno kana ikirikana ni koretwo ikihiriria igi andu ingi kwiruta muoyo na makiria andu ethi na ngwenda imwe kwa imwe tunyitanire nao tutegute mahinda matutaririe hihi ni maundu mariku makoretwo magicungirira andu ingi gukorwo makiruta muoyo. Nyitanire nawe hihi no wambire na maritwa guku karibu guku ni kwa Inooro TV tafarira ni uge waku. Egyo hamaritwa njitagwo Charles Irungu wa Nyawira ndi muikari wa Nyahururu Igwamete Ward Laikipia County na ndugamirire gikundi kia mbeũ njithi within the 47 counties na association yetagwo Central Kenya Youth Association. Ithuĩ ta mbeũ njithi ni tukoretwo ta atongoria a mbeũ njithi ni tukoretwo tukiona kwina mathina maingi muno megie mbeũ njithi ni undu wa wagi wa mawira ni makoretwo makigia na frustrations, aingi makaingira depression, aingi makanyua dawa nginya makeruta muoyo na ni tukoretwo tukigeria kumariria makanitha-ini ikundi-ini na nginya guku mabiacara-ini kugeria counter frustrations iria menacio nigetha matige kwiruta muoyo makorwo mari andu mangiteithia thiini wa mangikorwo mari very useful thiini wa society. No thina uria twinaguo ithuĩ ta mbeũ njithi ni kwaga resources cia kuhota kuma-educate, kuhota kumatwara ikinya riu ringi, kuhota kumahe mwihoko but no turie thirikari iria twinayo ya His Excellency William Samoei Ruto mena munini wake Rigathi wa Gachagua magerie gwetha kigina handu kingiteithia mbeũ njithi. Na mwanake ungi wi haha akoretwo ni umwe wa andu aria makoretwo magiteithĩrĩria andu ethi guku gicigo giki kia mwena wa Nyahururu mwena wa Njororoko makigeria guteithĩrĩria andu ethi. Hihi no utaririe kuringana na uria mukoretwo mukiaraniria na andu ethi kihonia kia thina uyu ni ukiriku? Thengi muno ha maritwa makwa njitagwo Watha Kamau ndi mutongoria wa mbeũ njithi na njaragia na mbeũ njithi mwena wa Laikipia na kuhetuka nginya mwena wa Nyandarua. Njuge kindu kia mbere thiini wa muturire wa mundu mwithi ni ati makoretwo makienda kwiruta muoyo ni undu wa gukorwo makigerera murimu wa meciria ni witwita mental health na njira na githungu. Njuge ati kiria kiratuma gukorwo na mathina uyu wa meciria hari mbeũ njithi kingi ni expectations ciao cia muturire. Mundu akorwo ndahota ku manage expectations ciake cia muturire akorwo na ringi wagi wa mawira gutire na mawira andu aingi ethi mena family magakorwo matirahota ginya jukumu ciao kuria meciini family ni kukaga wendo na maundu maria mangi maundu macio mothe mwana wa kahika na mbeũ njithi meringithania magakorwo makigerera thiini wa magakorwo na meciria matari mega na makona ndeka ya mwisho ta mekota kwiruta muoyo. No njende kwariria mbeũ njithi kuria guothe mari thiini wa guku Mount Kenya na bururi wi wothe ndimere ati kwina mwihoko na undu ria wiho itikira kumurania ngoro yaku waririe mundu ucio ungi ugathi hari mundu ucio ungi ukamwariria ukamwira thina waku haru wa kwiruta muoyo tondu weruta muoyo kiutiko kihonia njire andu aria matari mawira tondu ndamenya andu aingi athomu ta ithuĩ na tutire mawira ndimere ati matigakue ngoro ihinda no riri kinya na mawira no marioneka na maundu macio mothe turagerera twita mbeũ njithi no turihota kuhonia. Ndimere ati ona bunda ti thomu na ni citire ciaga wira koguo andu maikare meyumitie mbeũ njithi maikare meyumitie mundu kuria ari na mundu arute wira na kio tukirore mbere ni tondu ndamenya rucio ni kwega. Thengi muno ucio niguo uge wa atongoria a ikundi cia andu ethi kuma mwena uyu ati kwaraniria ona kwaga gute mwihoko no mamwe ma maundu maria mangi mahotithia gutwarithia muturire wa unambe. Na handu-ini ha tafarira ya uge waku ceceni ni ya Inooro TV kuma guku tauni ya Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Peter Mwangi. Negatho muno makiria Peter Mwangi ni undu wa guturehera uge wa aikari ya Nyandarua guku studio-ini citu na ni wa kinya owega tuthii na mbere na ndereti njuke hariwe mutarani witu. Ni tuoka karugendo nitwamenya uria ungimenya mundu ni murwaru na thutha wa kumenya ri mundu uyu ufatie kumuhando kana kumunyita na njira ihana atia nigetha gutigirira
meciria maya enamo uingĩ wa meciria enaguo ndũnamucũngĩrĩria kuoya kamba eita. Ũngĩkorwo rĩu wĩna mũndũ ta ũcio na nĩ wamenya Gĩtonga wa Mbũi atĩ nĩ wamenya mũndũ ũyũ ena thĩna ũyũ na nĩ arabatara ũteithio, one thing wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩnaguo nĩ atĩ nĩ ũkũmũnyita guoko na ndũkamũrekie, tondũ maũndũ marĩa arakwĩra ndũkamatĩki tarĩ maũndũ oro ũguo, nĩ maũndũ angĩka. Tuge raiga nĩ nogetio nĩ mũtũrĩre, no aige nĩana nĩ ngwĩita ona ndĩna mũbango, no uge nginya he andũ maiga nduthi wĩite, yani ũgakorwo mũndũ ũcio ndaratiganĩrio ũguo. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ hakuhĩ nake na nĩguo ũmuonie njĩra ya gũteithĩka na ya kwĩrutũrũra maũndũ marĩa enamo marĩa mamũgũmĩire ngoro-inĩ yake na meciria-inĩ nĩguo ahote gũteithĩka. Na nĩ gũkoragwo na maũndũ marĩa metagwo counseling, nĩguo akũingĩra thĩinĩ wa counseling ahote gũtwarwo ikinya gwa ikinya kwĩ maũndũ ma counseling, nĩguo wantu menye atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ arenda gwĩruta muoyo nĩ tondũ wake, kana maybe nĩ ũhoro wa mawĩra tũgonye nĩ atĩa tũngĩhota kũmũteithia, maybe nĩ maũndũ ma mĩciĩ relationship kinya na dadi wake kana na aciari yake toko it is na relationship nao. Ũndũ ũcio no ũkorwo akwarĩrĩria ũhoro ũcio nginya twĩte aciari tumenye nĩ atĩ andũ aya mangĩhota gũteithio makorwo marĩ hamwe. No tũrore tuone kana nĩ ũhoro maybe drugs as we are saying, aiko nĩ ũhoro wa drugs tuhote kũnyitĩrĩra na tuko agũteithia anake makorwo akuma drug-inĩ na tũmateithĩrĩria gũmonia gacĩra na ningĩ kũmahe ũgĩ na kũmamenyithia atĩ ndawa ici nĩ cirathũkia meciria na nĩguo makorwo agũteithĩka. Koguo ũndũ wa mbere nĩ kũmũnyita guoko, na number 2 gũthikĩrĩria nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mwanake ũyũ, koguo ũhoto wa kũmũteithia ũmũnyite guoko ũmwende no muonie gacĩra na ethe motungata ma ũtarani aiguo na thikĩrĩrio, tondũ gũthikĩrĩrio nĩkuo kĩambĩrĩria gĩa kũhona. Tondũ rĩrĩa wagwa kũthikĩrĩrio kana rĩ mũndũ ambia gũkwĩra we nĩkĩ maũndũ macio ndũngĩyũmĩrĩria thĩ ndũrĩ mwanake, thiĩ thukuru, thiĩ wĩra, maũndũ macio makwĩrwo agũtiganĩrio nĩmo macũngagĩrĩria makona imagatũma mwanake ũrĩ eyũrage kana aigue emena mũno na akaga nginya ũhoro ũcio wa hope kana gwĩkorwo ena hope ya tomorrow, akona wega na eyũrage. Bisofu ngĩũka harĩ we ngũrie kĩũria gĩkũhana ta kĩrĩ gĩa cogothi ũhoro wĩgiĩ mathomo-inĩ manyu ma ndini ona kũrĩ mũtungatĩri mĩaka mĩnini mĩhetũku na ndigwĩtĩ ndangĩgweta rĩtwa rĩake eragĩra acirika ake mehinge kũrĩa na kũnyua nĩgetha mathiĩ bũrũri-inĩ ũngĩ mwega. Mathomo maitũ ma ndini rĩrĩa werĩra mũndũ atĩ hena bũrũri ũngĩ wa iria na ũkĩ ũtarĩ mĩtangĩko, ũtarĩ magoti, ũtarĩ kĩ, bũrũri mwega. Rĩrĩa mũndũ aremwo nĩ mũtũrĩre ũyũ wa gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ witũ tũrĩrĩ, nĩkĩ gĩgũtũma mũndũ ũcio ndagecirie kwĩruta muoyo athiĩ bũrũri-inĩ ũcio ũramwĩrĩra ta ũrĩa tuonire kũrĩa Mũmbatha andũ makĩhinga kũrĩa na kũnyua tondũ mena mwĩhoko wa bũrũri ũngĩ mwegega? Mbere njugi atĩrĩrĩ, ũcio nĩ ũhoro wa monani ndanakĩigua na nguga kũigua tondũ ũhoro wa bũrũri wĩ iria na ũkĩrĩ ona gwĩkorwo ũkĩrĩ okuo rĩ, rĩu wa mbere nĩ nguga thĩinĩ wa kanitha rĩ, njĩraga andũ kũrĩa ndĩ nĩ wega gũkorwo wĩna Biblia, na nĩgetha angĩkwĩra nĩ ũrathiĩ bũrũri wĩ iria na ũkĩrĩ, wambe ũndore niĩ, tondũ twĩragwo atĩrĩ mũtongoria nĩ gũtongoria, na angĩkorwo we nĩ ũrauga maũndũ rĩ nĩ tũrabatara tũkuone, tondũ ndingĩhota kwĩra andũ akwa ndĩmere ũrĩa megwĩka kana ndĩmere mendie indo ciao maũndũ ta macio, na niĩ mwene nĩ gũcokanĩria ndĩracokanĩrĩria ngetha ũingĩ wacio. Ũguo no njuge atĩrĩrĩ nĩ wega mũno gũthoma Biblia. Number 2, kwaga nĩ kwahũthĩkire atĩrĩrĩ atĩ rĩu andũ nĩ mahũthĩkaga nĩ ũndũ wa thĩna gĩa thĩna kwa mũndũ rĩ, gũgakorwo mũndũ ũcio no kũrĩ ũngĩmũroria, na gũtirĩ njĩra ĩngĩ ya gũtuĩka atĩ kũrĩ kũndũ ũrathiĩ ũhoro wa kuona muoyo, nĩ tondũ kuona muoyo kwambagĩrĩria gũkũ thĩ harĩ maũndũ marĩa ũreka we mwene na harĩ we mwene gũkorwo we mwene, tondũ nĩ ũrathiĩ kanitha na ũgathomithio rĩ, na wathiĩ wathomithio rĩ we nĩ wĩthomagĩra. Kĩrĩa kĩrĩho njambe ngwĩria atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Gĩtonga, nĩ mathĩna maingĩ mũno monekaga mahinda marĩa kwĩna maũndũ ta macio, tondũ rĩrĩa werera mũndũ ũndũ, na nĩguo njugaga niĩ ndutaga wĩra na moko makwa nĩgetha ndikae gũtuĩka mũrigo kũrĩ mũndũ, ndutaga wĩra na moko makwa tondũ nĩ ndĩrabatara kũrĩa, nake mũndũ arabatara kũruta na moko make,
na nigetha amenye ati na riguo njiraga nginya andu ethi ati ungiikara hau na wage gwika kaundu ona wihoke ono wihingage kuria na kunywa umani ati gia kuria na kunywa mandiko moigaga Ngai uga ndirathimaga wira wa moko manyu na njugi ati riri mwana wa kahiri na mwana wa kairitu ri maumaga ndemwe riria muciari na ngwiri ati rigitonga matuko maya ti matuko maria twari toguo igwa mutarani auga ri matuko ma tene ona wera ungiathire kwira mamu wanyu ati wenda kuita woragia atiri niki wagite ni mukanda waga uguo ri tondu matuko macio matene na matuko maya ti matuko mamwe o uria matuko maya marathie niguo turagia na ciana week uguo gakoro mwana uria twinake na mwana uria twari nake ti mwana uria twinake muthenya wa umuthi uguo muciari no nginya amenye atiriri wewe mutumia ri wari uhoro wa mwana wa kairitu ri wewe muthuri wari uhoro wa mwana wa kairitu ri mwana wa kahi oimirio nda yaku na gutire na dikyo kwiragwo gutire wanda kana wa mugongo uguo no nginya tukabalance atiriri nie kahi karia ndi nako ri getagwo burani kaumire ndaini ya mutumia ndigukiuga yakwa no ni uhoro-ini wa ngwataniro itu nake ruo ruria rwareirwo ni mutumia wakwa ri no ruo rwareirwo mahinda maria ciarire muiritu wetagwo Judy uguo ri ni kurabatara ku balance na kumanyita na ithwa hunjia gucoka kumenya atiriri tutigeke maundu ni undu wa kindu gigwetagwo nie mwene nikiguona na nikiguria na muikarire wakwa no twicirie uhoro wa mundu na twicirie uhoro wa mwana na twicirie uhoro wake wa muturire wa thutha-ini turi hau Bishop uhoro wigie acirikanyu iria mundu oka aharia akuitururira ngoro mwiri na meciria kwira ni ndiragerera maundu maya na maya aingi anyu mwita atungatiri umeraga reke tuturie maru tuhoe no korwo mathina maya oka gukwiitururira ri mahoya no mage gukorwo makimuteithia gwa tha icio ni mucoka ukorwo mugikara thi na mundu tocio kamwira ni mane twahoya no mathina mayo ragerera ri no matume ukorwo ukiingira murimu-ini wa meciria no matume ukorwo ukiruta muoyo ni mucoka guikara thi na mucirika tocio kuringana na uritu wake wa mathina ugakorwo ukimuhe motaro kana okorwo we nduri mutarani ukamutwara ta gwa ciku akorwo agitarwo nigetha onokorwo ni twahoya mundu uyu ndakorwo akiingira murimu-ini wa meciria reke ngure ndumwe gitonga wikikaga na mahinda maingi ndaneka no gakorwo ndu ucio ringi na ringi andu manona ringi makona ndu ucio totari mwega tondu angikone woka kuhoya hari undu woka wahe iguru ria thina uragerera kindu kia mbere njenda kumenya ni atiriri thina ucio umite ku tutana hoya ri tondu no turi hoya ri na mahoya ni megari no ni kwamba kumenya atiriri angikorwo rahe thina wa mucii ri kwa ngerekano ri ndirabatara kwamba kumenya atiriri thina uyu wa mucii umite nginyaha nigetha tuhote kumenya tugitua kuhoya ri tukuhoera raini iriku ndaya kuhoya gukorwo raini ria ndirahoera ti raini ria maundu maria turari uhoro wamo marokira uguo ri ucio ni uhoro wa makwanagia maundu macio na ugakigia mahoya no umani atiriri kindu kiria kia bata na kiria kiagirire hari mundu ni kwamba kumenya atiriri thina wa mundu uyu woka ri tutanahoya ri niki kwa ngerekano mundu ucio angikorwo kani tondu wa kuhutari mundu ucio ndungimuikaria thi nigetha muhoe mundu ucio abatara gwiciria atiriri tondu riwo kani undu wa kuhutari nie niki ndi nakio ni ati ndingiteithia mundu nigetha one gia kuria kuikorwo mundu oka auga ati nie ni nogetio ni muturire na nie mutungati nogetio ni muturire na riu ndireigua nie ona kabaita njage gutura muoyo wambe otweria atiriri mundu wanogetio ni muturire niki kuya gukorwo ni wirethete agathiuruka agetha wira yukaga kuri undu ungimuteithia naguo nigetha mundu uyu ri ahote kurikava thina uyu naguo utanamba uguo kwina miario mukwaria nake na kungikorwo ndukuhota gukimwariria ri nikio wauga ati ni turi na atarani nigetha tugathi tukamutwara toguo waigua mutarani auga ukamutwara akaririo pati yaku ukaruta gikobe yaku ni ya mahoya ri utanahoya ri ndukimutwara kuri mutarani nigetha agitarwo ri angikorwo kuri handu hari batara mahoya ri nake mutarani agucokerie agikwira riu nginyagia haha ri mundu riu tigutarwo arabatara to gutaone ndimotarite riu ni tukimuhoya nigetha maundu maria ndamutara ni undu wa mo ri ahote kumakinyaniria no ikinya ria mbere ni kumwa
kwarĩria nĩ ngatho mũno makĩria hau nĩ wangenia wauga we wa muhoera no wega ũgakĩmũtwara harĩ mũtarani nĩgetha akorwo akĩrũngwo ndagakĩrike mũrimũ-inĩ wa meciria kana hihi akorwo hihi ona akĩruta muoyo gĩũka harĩ we Sege nĩ watũtarĩria atĩ rũgendo-inĩ rwaku kũrĩ andũ magũtirikaga n'ũyũ wa kũnyita guoko wakorwo atĩ rĩu nĩ ũkinyĩte hau ũrĩ na nĩ ũraria no camba maũndũ marĩa makũgũmĩire na rũgendo rwaku nĩ ũrarũheana ũtegwĩtigĩra no wa kũnyita guoko kana nĩ aya ma kũnyita guoko niĩ mũndũ wanginyia harĩa nginyĩte nĩ mandagĩtarĩ tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo after kũgeria kũruta muoyo nĩ mamenyaga ndikĩrĩtwo ndĩranyua ndawa cia gĩthũri nĩ mahotire kũnjania kũnyonia atĩrĩrĩ Sege kĩrĩa wĩna kĩo nĩ mũrimũ wa nĩ virus cia mũrimũ wa mũkingo na rĩu kumania na haha ndĩ na option ĩngĩ na ndathiĩ ciambirie gũcinyua hau nĩ ndaikarire ngĩgacinyua no rĩu he handũ ndaikarire thĩ ũguo na kũringana na counseling ĩrĩa marahe ngĩmenya atĩrĩ maica nĩ makwa either nĩ gũthiĩ atĩ ayo na ingĩrengwo guoko gũkũ ingĩgĩa accident koguo no must drain guoko gũkũ atĩrĩrĩ wĩra ũrĩa ũkũrarutaga reke ona kuo kũrute rĩu ngĩambia kũhana nĩ kwĩyũmĩrĩria step by step tondũ ti atĩ nĩ kajani ũkwambia tu once ũmĩambie once nĩ kĩndũ gũthiĩ na step by step o kũbuildagwo na knowledge ĩno ũraheo counseling nĩyo makũbuild okorwo rĩngĩ hena gathĩna wĩna okorwo rĩngĩ nĩ ta mawĩra ũguo ũgakwĩna namo maragĩrĩrio gũconnect ũrĩa rĩngĩ ũngĩona kũndũ ũngĩona kawĩra ũhote kũhacũhacwo one gĩaku gĩa kũrĩa no rĩu nĩ ndahotire nginya gũkorwo atĩ nĩ ngũikara thĩ ũguo na mũndũ ndĩmwĩre mũrimũ wa mũkingo ona ũngĩkorwo wĩna virus cia mũrimũ wa mũkingo ti kuga nĩ mũico wa maica maku tondũ gũkũ nja andũ mena mĩrimũ mĩingĩ ona gũkĩra mũrimũ wa mũkingo mũrimũ wa mũkingo wĩna remote ya control as long as nĩ ũkwĩyenda na wĩtĩkĩre arafu wĩige hakuhĩ na Ngai tondũ niĩ njugaga ũngĩaga kũiga hakuhĩ na Ngai maũndũ maku gũtirĩ hĩndĩ marĩthiĩ wega koguo ona thengia wa kũrora ka kũrĩa andũ marakũnyita moko kana kũrĩa andũ hihi marakũhũra njeki we mwene no nginya wambe wĩtĩkĩre we mwenyewe ũgĩũka part ino ya about HIV we mwenyewe mũndũ kĩũmbe either wĩ mwana wa kairĩtu kana mwana wa kahĩ kwĩyenda no mũhaka we personally ũkorwo ũkĩyenda after kwĩyenda korwo na that atĩ umeamua ijani ĩno no must ndĩ mwenyewe ndĩ na mũndũ ũngĩ nĩ niĩ na maica makwa tondũ ũkiuga atĩ wokĩra tondũ ũkoraga kwĩ mũndũ rĩngĩ aragerera thĩna mũritũ gũkĩra ũrĩa ũragerera waku we no kũnyua ndawa ĩmwe o rũcinĩ okorwo wĩ first line ũhoro ũcio ũgathira o mũthenya gatawa kamwe rĩu nĩ hakinyire handũ ngiuga atĩrĩrĩ ona kũrĩa nĩ njikaraga ũguo gakiuga ndũngiuga atĩ ndũgũikara thikũ ithatũ ũtarĩte kũrĩa no mũhaka ũrĩe ndawa icio nacio ingĩgeria gwĩnjitrain nyue nĩ atĩa nĩkĩ gĩgũcenjia na nĩ ndambirie gũcinywa nĩguo ndambirie kuona stigma nĩ irahana kegũthira tondũ ndirarwara ũrĩa ndĩrarwaraga mbere mathundo matirauma ũrĩa maraumaga rĩngĩ homa ndĩratinda ũgĩkorora ũrĩa ũraumaga mbere virus nĩ ciathiĩ na nĩ watuĩka undetectable na wĩ undetectable ona nĩ ũrahota gũkorwo wĩna part na wĩ negative torĩa ndĩ nake na ndũngĩmũgwatia na mũtikũhũthĩra mĩbira yes horo wĩgiĩ stigma mũthutũkanio rĩrĩa woka wera mũtacikũ kwa mũhiano wa mwĩra niĩ ndĩ mũrwaru mũrimũ wa HIV andũ moyaga atĩ ũhoro ũcio stigma ya mũrimũ wa HIV igũrũ mũno na igũrũ mũno tondũ ũrakora ona ũgĩthiĩ relationship-inĩ thaa ici tondũ nĩ ũrakora thaa ici tondũ ndĩna andũ aingĩ nginya social media-inĩ ciakwa marakora nyethera mũndũ no ndĩrenda mũndũ wĩ positive ndĩrenda mũndũ wĩ negative tondũ ũrakora mũndũ ũyũ athi kwĩyaria nĩ arathiĩ kĩarahe mũirĩtu mũkaiguithania no the point wa break wa mwĩra ngoragwo ndĩna mũrimũ wa mũkingo yani virus ya mũrimũ wa mũkingo mũndũ ũcio ambagia gũ-cut communication pole agakweherera okorwo rĩngĩ nĩ ta mawĩra mamwe nĩ ũgũkora wĩra nĩ ũrathutukanio nĩ ũndũ wa virus ciaku tondũ nĩ wamenyeka rĩngĩ wĩna virus ya mũrimũ wa mũkingo na nĩ ũkoraga rĩngĩ ona nginya he mawĩra mamwe ũkoraga mũndũ yes no ende gũthiĩ no ndũngĩthiĩ tondũ rĩngĩ kwĩna arĩa wonaga rĩngĩ kũringana na kĩrĩa anyitire high school okorwo nĩ ta kuma rĩngĩ ta D+ kana C+ gũcoka na thĩ ndũrĩ na kothi ĩngĩ ũngĩhota gũthiĩ rĩngĩ nĩ wenda gũthiĩ wĩra ta ũjeci niĩ ndĩ strong hatirĩ wĩra itarutaga no rĩngĩ nĩ wenda wĩra ũjeci nĩ wenda wĩra wa ũthigari no ndũngĩingĩra nĩ ũndũ wake wĩna virus ya mũrimũ wa HIV rĩu akorwo kwĩ maũndũ maingĩ stigma ĩkuo in the society ũrakora nginya bado kwĩ maũndũ mangĩ bado rathi gwĩka no because you are HIV positive you can't do them nginya rĩngĩ okorwo nĩ wĩra ũrenda gũthiĩ na nja kwĩ mawĩra kwĩ mabũrũri ũtangĩthiĩ nĩ ũndũ wa virus ya mũrimũ wa HIV ngatho mũno makĩria ona nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩtũhe rũgano rwaku nĩ njũĩ kũrĩ andũ aingĩ marĩ harĩa marerorera ũguo nao magakorwo makĩgĩa hinya mũndũ no eyumĩrie ona akorwo akĩhotana nginya mathĩna marĩa
kwĩragĩrĩra na ũhoro nginya wĩgiĩ mĩrimũ ĩyo ya meciria. Twambe tũikĩrio hanini nĩgetha tũmenye marĩa tũharĩrĩirio Inooro mĩaraho, no ndũgathiĩ kũraya nĩ amu nĩtwacokereria mwena ũyũ ũngĩ nĩgetha rĩu tũke tũhingĩte tũkeragĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kĩhonia kĩa mathĩna maya mothe.